Thikũ ĩmwe tu thutha wa mĩario ya ũiguano kũringa ihiga rĩu ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩheanĩte dalili ya kũigana atĩ maya gũcoka mĩrũrũngano-inĩ kiumia gĩũkĩte. Mĩario gatagatĩ ka mwena wa Kenya Kwanza na Azimio ĩrathogomanire thutha wa mĩrũgamo mĩrũmu ĩrĩa ĩraheanirwo ĩgiĩ gũkuruhanio kwa Aden Keynan arĩ ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire Kenya Kwanza mĩario-inĩ ĩno, ona thengia wake gũthurwo na kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrĩ na ngirimiti na Azimio, na ningĩ gũkuruhanio kwa David Kosin arĩ ũmwe wa amemba kamĩtĩ ya mwena wa Azimio o rĩrĩa Kenya Kwanza ĩrauga kĩama gĩa KUP kĩrĩa Kosin athurirwo nakĩo nĩ kĩmwe kĩa mwaho wao. We feel Honorable Keynan needs to sit in this committee. The constituencies he represents, and that cannot be challenged. And they also do not have a problem with him. Therefore, that remains the factual position. The objection to the Honorable Kosin is an afterthought. It was meant to counter our objection to Honorable Keynan so that it appears that the objections are of the same pedestal, but they are not. No ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti Anderito tarĩki 24 mweri ũyũ ĩronekana gũikia Kenya Kwanza haceke. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkiuga atĩ gũtirĩ na ngirimiti ĩrĩho gatagatĩ ga Kenya Kwanza na KUP kana Jubilee. Na rĩu gĩthiũrũrĩ gĩkĩ nĩ kĩhingũrĩte mweke kũrĩ Azimio gũcokereria mĩrũrũngano ĩrĩa yarũgamirio nĩguo kũgĩa na mĩario ya ũiguano. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge OPIYO WANDAYI, mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ Azimio nĩ gakorwo na mũcemanio wa baratha kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji mwena wa Gĩbĩra gũkũ NAIROBI thutha wa gũcoka kwa Raila Odinga kuma Dubai. Mũtaratara ũrĩa ũheanĩtwo wa maũndũ mũthenya ũcio nĩ atĩ wona Raila akinya kĩharo-inĩ kĩa JKIA kũrĩa agatũngwo nĩ kĩhĩri gĩa atongoria Azimio, mũthebara wake ũgacoka ũthiĩ gatagatĩ ka Nairobi, na haha nĩho hatanyĩtwo gũgakorwo na ndũgomano gatagatĩ ka Azimio na borithi arĩa makoretwo magĩthatia mageria ma Raila kũingĩria mĩrũrũngano Nairobi. Azimio nĩ ĩheanĩte notithi kũrĩ borithi ya gũgeka mĩrũrũngano ĩrĩa marauga ĩgakorwo ĩrĩ ya thayũ mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte gũkũ Nairobi. Hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ itanya rĩnene nĩ kũneana mateta mao wabici-inĩ ya president nyũmba-inĩ ya Harambee. Mũbango wa Azimio nĩ gũkarũrũngana barabara-inĩ ya Moi Avenue, Kenyatta Avenue, Haile Selassie Avenue na Harambee Avenue kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Azimio Wycliffe Oparanya yugĩte atĩ marũmĩrĩire mĩtaratara yothe ya gĩcunjĩ kĩa 37 gĩa gatiba ya bũrũri kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtie Kenya kũrũrũngana. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.